2010 tene tutiarĩ na Bill of Rights ĩrĩa yarĩ clarified. Na gũtarĩria ihoto cia mũndũ nĩ kuga atĩ ũngĩrora iniũrũ na kanua, harĩ iniũrũ rĩthiragĩra niho kanua kambagĩrĩria. Koguo harĩa kĩhoto gĩakwa gĩathirĩra niho gĩaku kĩambia. Na harĩa gĩakwa kĩambia gĩaku gĩgathirĩra hau. Koguo no tũmwaka tũmenye tondũ ũrĩa kĩũria kĩu kĩrongoreria mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩrĩ kuo. Hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na mĩrũrũngano under Article 37 na mĩrũrũngano ĩyo there is a legal duty kana caveat kuga atĩ no mũhaka ĩkorwo peaceful. The moment ya gũkorwo ĩrĩ peaceful nĩ kũmaanisha nĩ wa affect kĩhoto kĩa mũndũ ũngĩ. Wewe na kĩhoto gĩaku under Article 34 gĩa ku exercise maũndũ ma media na wandĩkĩtwo nĩ Royal Media. Koguo hĩndĩ andũ oka mahiga Dennis Split kũrĩa Royal Media koragwo nĩ kũmaanisha ndũnahota gũka wĩra. Koguo mũthenya ũcio kĩhoto gĩaku nĩ kĩahotomio kuma tũthiĩte ihoto cia borithi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ ena kĩhoto gĩa gwaka biacara, hĩndĩ ĩrĩa mwana ena kĩhoto gĩa gũthoma kĩrĩa kĩ guaranteed thĩinĩ wa gatiba, nĩ wathiĩ nginya wa disrupt hĩndĩ ĩrĩa arathoma through andũ a mũrũngano kana borithi gũikia tear gas. You have suspended Article 37 to mĩrũrũngano ti peaceful na ũgacoka ũka affect kĩhoto kĩa mũndũ ũngĩ. State nĩyo tuga ona tũtaigĩte maũndũ ma kĩwatho tuga ina political science that is the state has monopoly over violence. Nĩ ĩkoragwo na mĩcinga ĩrĩa mĩingĩ ĩkoragwo na states, ona ũngĩ regulatory mũcinga ũheagwo ũmwe na nginya ibarũ na kĩ nĩyo twĩhokeire tũrorere usalama. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mararora usalama nawe nĩ ũrahũthĩra kĩhonge kĩa 37 gwĩka maandamano na nĩ watũma maandamano macio makorwo marĩ peaceful, nĩ wambia kũhũra mũthigari. Nĩ kũmaanisha no ũragarara kĩhoto kĩa mũthigari. Na nĩ kũmaanisha ona kĩhoto kĩu gĩaku ũra exercise, you are no longer exercising a human right act kana ti act ũreka ya human right. Rĩu nĩ kũmaanisha you are becoming violent na kĩhoto kĩa mũthigari nakĩo no mũhaka kĩhoto kĩu nakĩo kĩhote kũrorwo. Very good. Twina Wakiri Warungu